Tumana kiriko ati wona cihanda thaa 10 nĩngũkana matemo ma mohoro nĩmo maya njĩtagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto nĩambĩrĩirie icera rĩa thikũ 4 mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa erĩgĩrĩirwo kũhungura kaunti-inĩ cia Makueni, Kitui na Machakos, akĩruguria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere. Akĩaria arĩ mwena wa Wote, President Ruto nĩorĩtie atongoria a gĩcigo gĩkĩ mamũnyite mbaru, akiuga ndegwĩtĩkĩra mathiĩ na mbere na gũikara mwena wa mũng'ethanĩro. Soko inaendelea ama iendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu. Soko ingine tunajenga pale Chambeke. Soko 10 mpya na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni. Kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama tuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi. Tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel, technical training college yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa technical training college yenu hapa Kilome. Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩareganĩte na ũhoro wĩgiĩ thukuru cia maigĩrĩra iria kũrerĩkana ciĩmĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ndeto ĩno yumanĩte na thukuru imwe kwaga kana gũcererwo gũkinyia marũa marĩa magĩrĩire wabici-inĩ yake. Ogamba arĩtie ũũ arĩ mwena wa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa egũthũrimaga unyagia wa igeranio, akiuga ministry ya gĩthomo nĩĩraharĩrĩria riboti ĩgiĩ thukuru cia maigĩrĩra iria kũrerĩkana nĩciamũkagĩra kĩgĩna, riboti ĩrĩa ĩgatemanio kiumia tũrorete. Oho Ogamba nĩorotete arĩa mararũgamĩrĩra igeranio cia na makĩria arĩa megũkuruhanio na ciĩko cia gũkungia wara, akiuga nĩmegũtacũkirio makinya marũrũ ma watho. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. So once we complete this exercise, ladies and gentlemen and members of the media, we will give you the actual. Commissioner wa kaunti ya Embu Jacob Buo nĩorĩtie aikari mwena ũcio metĩkĩre kũgĩra ibandĩ ciao iria ikomete wabici-inĩ cia wandĩkithia. Obuo augĩte kwĩna hakuhĩ ibandĩ 13,000 itarĩ ngĩre na rĩu ituĩkĩte mũrigo wabici-inĩ ici amu cirathiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩ andũ erũ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Amerite moe ibandĩ icio nĩguo mahote kwamũkĩra motungata wabici-inĩ cia thirikari ũndũ ũmwe na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. We receive so many IDs weekly. Nowadays, our office is very efficient. We are producing IDs every week. We are receiving over 500 IDs every week. And we are appealing to our fellow citizens to visit our office so that they can come and collect the IDs. And so that they may be able to undertake their duties. Kuna identity cards ambayo watu wali apply hapa. In fact kwa county zile ziko kwa maofisi zote mpaka Huduma Center. Tuko na idadi ya 13,000 IDs ambayo hazijakolektiwa ambayo hazijachakuliwa. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ mena ihinda iritũ wĩra-inĩ wao, makĩria arĩa mendagia indo cia ũrĩmi ta ndawa, makiuga biacara ciao cirorete gũthinĩkana kumana na magoti marĩa magathĩkĩirwo. Onjoria ene matuka ma indo cia ũrĩmi na ũrigiti wa mahiũ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na gũtharara kwa wonjoria ũyũ, makiuga nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ makĩria kĩmbeca. Ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ woneki wa mbeca, atĩ ona ũngĩtua gũcaria mbia cia kwandandũra biacara teno ũgĩthiĩ gũkomba indo iria ũretio nĩ nyingĩ mũno, okorwo nĩ ta marũa maya ma nduka bado namo magakorwo me igũrũ. Indo iria tũngĩta securities ya iria ũngĩoya nĩgetha ũheo rũni logbook na process ya
tua etuike bengi ni kumitikira bado igakorwo no ndaihu muno ni gukoretwo na challenges haha na haria tondu most of the times ni kukoretwo na prices chikaongererwo cia indo, so when you are confusing the farmers to buy ni marakorwo magi complain. Bogua wa Mau uria ni umwe wa ene duka cia dawa na indo cia urimi tauni-ini ya Thika augite ona wongerereku wa magoti ma biacara eno ni umwe wa mihinga iria rituhitie wira uyu. Wakahinda gaka biacara ni koretwo editu hanini gitumi ni undu wa magoti maria ringi turagikirirwo mene-ini ya dawa na challenges ingi cia te products igithii iguru no na riu arimi matikuhota gukorwo makigura dawa wega. Riu tukahoya thirikari iturutire itunyihirie magoti macio iratwikirira ma input cia ng'ombe ici turahuthira na handu hau ni guka wega hamwe na kiria cost ya kiria ya product ciao ici ni iria sometimes prices citirabata cia iria but prices cia concentrate cia koshire iguru muno. Ataramu a kibeca ruhonge-ini rwa urimi magitariria itemi nene riria onjoria a indo cia urimi makoretwo nario hari kugacirithia utonga wa bururi. Ni challenge tuguikeria thirikari one mekire mikakati kana mibango ya kuhota kunyitirira urimi directly kana biacara-ini iria ciothe cia urimi-ini na maundu ta ma kunyihanyihia tax, maundu ma gutethereria biacara ici na subsidized products na ginya maundu ma ku make sure ati andu ane maraheo training na capacity building nietha mahote gukuria biacara ciao. Andu aria angi me private sector ta ithue aria mena hoti na mena mbeca njiganu cia kunyitirira urimi wa biacara nao ni ngwenda kumera ati tunyitane na tuthie tuthikiriria biacara ici iranyitirira urimi. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Mucirithania munene wa igoti ria Iten kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet Gladys Athiambo augite macira maria maracirirwo micii-ini megie ciana ni kiremithia kinene hari gukinyira kihoto gia ciana iria ihoto ciao ciagararitwo. Mucirithania uyu augite ati macira mothe marahutia ciana magirirwo gutwarwo igoti-ini, akiuga uiguano wa gutwithania macira maya nja wa igoti ni mugaru na watho. Oho augite uria kunyitwo agararite mukana uyu ni ekuirwo ikinya irumu ria watho. Ambao wanaitilafiana na kesi za watoto, haswa sana zile kesi za kunajisi watoto. Utapata kuna wale ambao wanafanya koti za huko nje, kangaroo court, ambayo haifai. Yote ambaye atapatikana akifanya hizo kangaroo court ajua anakiuka sheria na atachukuliwa hatua kali. Anaanzisha alternative justice systems. Hizi ni njia mbili kuu ambazo zina encouragewa pia wananchi waweze kutumia wakati ambapo wanataka kupata hiyo haki kwa haraka. Unapata kama kesi za watoto ambazo ni za maintenance, wakati mume na mke wako pamoja wamekuja kesi kotini, zinaadhiri sana familia. Hau niho tugutirihira mohoro maitu na njira nguhi. Mohoro kihinyio ukumamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini. No kahinda-ini gaka turaguikia mukira uria ungi wa studio kuria ukwamukirwo ni Jonato Gikonyore SS, Nyambura wa Kabue na DJ Smiles tabarira-ini ya Mwigangaro. Handu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera umemerekia uyu hwaini wa umuthi tugitongorio ni Regina Wanjiku wa Mwaura. Yana hwaini mwega, njitagwo Waweru wa Nyambura.